Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu ahũri biacara thoko-inĩ ya Ruiru matigĩtwo nduma-inĩ nene thutha wa kũrengerwo thitima nĩ kambuni ya ũtambia wa thitima ya Kenya Power. Kũrerĩkana thitima icio ciarengirwo kũrũmĩrĩra thirĩ wa kuuma mwaka mũhĩtũku wa ciringi mirioni 2.9 iria thoko ĩno ĩbatiĩ kũrĩha kambuni ya Kenya Power, ũndũ ũrĩa ũtakinyanĩire na gũcũngĩrĩria hathara ĩno. Wakati ule stima ilikatwa ni wakati ule tunatarajia ni wakati wa kuvuna, sababu ilikuwa Christmas. So watu hawakuweza kufanya biashara kama ilivyo kawaida. Amwe ahũri biacara aya nĩ maugĩte biacara ciao ikirie gũkobobana kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa matũngĩtio kwambĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku rĩrĩa thitima ici ciarengirwo, kuona amwe ao marĩ na ngombo cia bengi iria imahanyũkĩtie. Beleni zilikuwa zinazima zinarudi, zinazima zinarudi. Sasa walijua sasa Disemba imefika, ile mwezi ambaye watu huwa wanafanya kazi, mzazi atafute pesa arudishe mtoto shule. Tujalipa malons, watoto bado wajaenda shule, hatuna pesa, kazi zimekwama huku, giza ndio hiyo, hakuna customer anaingia, wanaogopa kuporwa. Oho no makaĩte nĩ kũhingĩrwo cioro thoko-inĩ ĩno kũrũmĩrĩra wagi wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũnyiha kwa namba ya agũri. Wanangojea tu mpaka wakati wa uchaguzi ndio sasa watakuja tena wakuja kutuambia tuwachague ndio sasa tena watushughulikie. Hapa hakuna choo, hakuna maji kwa sababu maji huwa yanapigwa na stima. Ni maugĩte ona thengia wa mageria mao magũkinyĩra gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, mateta mao matirĩ mararũmbũiyo. Sisi tunajiuliza, kwani tulichagua MP, tulichagua gavana, tulichagua wote ambao wako kwa viti na tukaamukia kuchagua na saa 8 ya usiku, tukienda kuwachagua ndio waende watutetee. Kwa nini kwa sisi tulitumwa kwa hizo, tulitupwa kwa hizo, kwa sisi hatuna mwenye anatuongelelea? Mbere ya riboti ĩno gũthiĩ rĩera-inĩ, mageria maitũ ma kwenda kwaranĩria na minista wa wonjoria kaunti-inĩ ĩno nĩ maringire ihiga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.